Mutumia wa gitoi kiria gietuthurire hindi ya tharikira ya Dusit Kiongono mwena wa Mombasa gukwirwo atatu Kiongono mwena wa Garissa aria marekwirwo mekwendaga kuingira bũrũri wa Somalia. Kama serikali sisi tunaelewa vilivyo umuhimu wa mambo ya mau, umuhimu ya water towers. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga thirikari ndikugwa kugitira mitito guothe bũrũri-ini. Aikiritura ria ituika kadra guikara na guoya wa kumomoka gwa kware irikoretwe kienjo mahiga guku makiendekithia ihigwo. Na meba gikundi gia Pulse Entertainment gutigwo na muturire muritu thutha wa tharikira mwena wa Mandera ire yatigiria moyo makwite.